ya wini utegucagura ona u muthirira twaririe undu ukoretwo kigia andu aingi muno kuringana na dalili irekererio ni ruhonge rwa thirikari kana honge itigarite cia thirikari nacio thuthuria ni ati o muthenya ni kurakua andu ana o muthenya bururi witu ni urakua andu ana na marakua na njira ya kwiyuraga kana kwiruta muoyo niki kiraharia kingi ni mathina maingi hite ni andu macenjetie makaga hinya wa gutorania na maundu kana hini maundu marakora andu ituanda na ihahura cigatuma nginya mundu ne njira ya huthu fiu ya kurira thina ucio ni kwiruta muoyo we ratwirorera tha ici na ndokoro ngaigua maisha maku makuringite ukaringwo fiu ri niki kingi reke tore maundu macio na njira ndaya twina mutaramu uria twina ke kuthini wa studio etagwo ndagitari Susan Gitau. Ndagitari Susan Gitau ni mutaramu wa maundu megi uhoro wa mikarire, counseling psychologist na no murutani wa university ni agututhamithia maundu maingi muno megi uhoro wa gwitiria maundu ma megi uhoro wa kwiruta muoyo. Gikoro na kiuria na baito SMS ni igire inyanya no unyarikire ka waru no the Facebook page to Inooro TV kana ya Njoroge wa Githinji twaranirie na kwiragwo kwananiria ni kwenda na tugo twa cira nyambe nyite Dr. Susan Gitau. Dr. Susan ko hana tia rucini uri okuo. Good to see you. Good to see you too. Na ni ngoretwo ngena ni koretwo thiko ici ni urathie muno nginya nja wa bururi. Aca no idagithite UK ni undu wa graduation ya my son. Okay. Gikionaga arata ko ndi arata ingi na arutwo akwa ingi ma ko UK. Yeah. Na wikuru raya ni njui atiri ndu hingite maitho no urakirorera uria ndu maikaragaga kou ona ku andu ni meura ku ni ngorito gukira guku kwanza ni undu wa heho ureiguaga andu tene mauga matekumenya ati hindi ya gatu niguo onaga andu ingi ara mena thina wa meciria makiripuka kou ni muno na nyingi muturire waku andu ingi ni matikoragwo makiingirana muno o mundu na kamuturire gake wanaigua andu marutagwo nyumba mari aiki mundu aturite ni akuire kana ni arwarire ringi maundu makihingicana ndangihota kuhura thimu ku gutire wendo na ndirona tari ho turathio na ithuĩ ya turatiga aciari itu tukariganirwo ni opio na ringi na muciari ni muciari na ni ngwenda njire andu guo tondu nao kaingi tutiragwo ria meruta muoyo andu akuru ni merutaga muoyo muno na ni kwaga mwihoko na gukorwo makiona ta matendetwo kana matatiganeirio riu kuri umenyeti uhoro wa gukura ni taringi ona utogu mwana tocio wakwa ndiratumite agathombe ku no aikare ku ndari mundu angita na nikiona mangihura thimu maikaraga muno thimu-ini andu arora yandie kana magikuria thimu nona maikaraga ithaa meri ona ndona mathata marathi tondu kuria gutiri kindu gitagwo social life koguo na guku Kenya ni tukinyite hau andu magakorwo me aiki na muno mbegu ino njithi ni ikaria muno tondu ringi ni wathomire ni warikire university ni wa qualify ni wakunguirwo gwicianirwo ni mwana kioro ragicinire kuria Mumbatha tondu ndawochire ndirio na kungiona uria gwathie and ni undu wina kiha muno koguo ni tukubatara twicirie ona ta thirikari ndina mathaici no nginyagie na policy change ni njui Kenya kuri organization irutaga wira mwega muno itagwo Befrienders ni ndiraga muno na andu mena depression tondu mundu wothe wirutaga muoyo kaingi tungienda kuga akoragwo akinyite gitina kiu kia depression na no gatuge atiriri kwiruta muoyo ri taru mwori othe thothe ni rarora horo cio wa kwiruta muoyo no muno kicungagirio ni uritu wa meciria muno ni ucio ti undu kurituhirwo ni meciria na nikio topic itu muthenya wa muthire ndu turamita uritu wa meciria ona ngo ni hindi no ya kurora ati tucitaga consequences cia kurituhirwo ni meciria ati tukona andu ni mareruta muoyo ni uri wakorwo na mundu uroka counseling na agakwira anageria kwiyuraga taru ndikire nake ona njirie ndikahithe na ndimugeithie toni wa mukami we kuria Uganda ndakena muno na ningenaga muno niwe noguo wanjira ati ona kana kauma thino ugatura wikaga wega ni undu ndagwikire wega toni ari umwe andu ara mari makunurwo ta fea no riu ni akiri na gathina ni wiga gukorwo ni kunyua no tondu mundu aranyua ni mathina ma muci kana uria warerirwo no riu wakinya kuria cukuru yo fea ari na no okorwo ni kanitha witu wa Gathoreki ni andu ni makifundaga ona kuruta mitha ungikorwo na kindu gitagwo X factor umenye we we likely to be an addict ukira fea riangi riu Tony happened to be one of them na riu ndungigikunurwo especially ni muroragwo mugikinya muthia guko ni muka gukunurwo koguo ni akinyite handu akaigua we no erutire muoyo no ni akiguire moko-ini makwa na to ucio ndina katha tondu ni njugaga ekenyitirire kuria nguhota kiu ni gitumi kimwe gia riri kia mundu kwiruta muoyo kwaga gukorwo na itanya kinyanira kana ndona achieve kire ratu kuona ta wambenu kana ta wagwa
great ona riu ni andu igana mareciria nginya andu aria marahang'ukire githurano giki kirakihĩtũkire no urameciria rĩu ni ndirathite gucerera muthuri murata wakwa nae ni umwe Mr Mwamba na ni nguhoya inu andu a Njoro inyuĩ onako ni mwamuvire kura kana ikinyanyia muthuri ucio mumurore muno ni muĩ uria ekĩte makanitha-inĩ macukuru-inĩ na ciana gucirĩhĩra kĩrĩa macukuru ni muĩ na mundu ni mundu ndiramwĩrire kĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ kĩega tondu undu wa ma nĩ atĩ nginya andu aria ringi manarugama maita maingĩ ithurano makĩgũaga makarugama makĩgũaga mbeca ciao makĩhũthagĩra andu aingĩ kaingĩ tũtimeciragia na undu ucio no ũtũme nginya mundu atuĩke nĩahang'ũka. Haya nĩ wega mũno tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũritũ wa meciria we ũrandorera angĩkorwo nĩ ũritũhĩirwo nĩ meciria no ũnjĩre niki kirakũgia thaa ici nigetha tuhote kwaranĩria thaa ici na tuhote kumenya niki kĩngĩ gĩkoragwo gĩgũthumbũra thaa ta ici kana niki gĩkoragwo gĩgũthumbũra namba itũ ya SMS nĩ 2248 kana 22488 nigetha tukorwo tukiaranĩria wega twĩyũrie niki kĩrareka nginya igua rĩngĩ mũndũ agĩkorwo he kaũndũ arageragia gwĩka kararema tarĩu andũ acio mararũgamĩte ma aingĩ maragwa ũrameciria na mwĩrĩ ngi no kũmathekerera kwa njĩra gwa atĩrĩrĩ hĩtũka haka njĩra mũhagũre good na nikio ndaugiria atiriri hindi ya ndari haha hindi ya ithurano no hoe muno Kenya igakinya haria Rwanda ikoragwo ti ati ni mbeca ciaku itumagwo cagurwo no ni ciiko ciaku tondu na wandu ari a Kenya ni mathina mao matofautiri matikuonaga ta mundu makuonaga we ta macini ya mbeca riu mbeca icio ingiaga we nduriho aria angi ni hindi ya kuhuthira riu ni hindi ya campaign reke turecia Njoroge nwanyita kwaga undu ucio mundu ucio ri na we ringi no ukorwo ukirugama ukienda kurehe wagiriru kana maundu mega kana uthii wa na mbere kuri urenda kurugama tara haha Dr Susan mundu akirugama akoragwo eheanite muno mbeca ciaku ciothe maundu maku mothe ginya family na riu umenya ringi ucokaga ukoya indo cia family ndorore wina kindu giaku kuoya haria wendi nayo family ri ni akunyitirira ni wagithii campaign ni wahaguka ona oni makinya handu na oni affected no meciragia haya kindu kingi njokete kuuga kiratuma andu mecurie ri ni betrayal ya wendo wakora mundu ni marendanite na mundu iyo nene muno na iyo thiaga atia ndagitari iyo nayo na reke nguire thais dina interns area kuma Jeremani Verena and Yulek if you are watching me I say hello ni ndimerire ni njuka kwaria gikuyu na ni maraurie ngithi kuria ndirathie Subukia kuria kungi makauga he andu maragweta what is Inoro nakemera Inoro is one of the leading TV stations in Kenya ni tukite kwaririria horo ucio na turenda kwariria muno tukinyita mbegu njithiria i macukuru-ini ma high school colleges na universities tarua ciari ingi matikimenyaga mwana wao ambiriria guthie thi niki thiini wa college ambia kunywa niki tundu tuingi ni tukoragwo twiririte ndina wendo tiga pressure ya mathomo wendo ona entaririkana riria ria mbere hihi watigirwo ni kairitu wendete kwahanaga atia gitieraga narua na riu kiarumeni ni giikarangaga muno na tondu matiagirwo ni kwaria ri gikamatura muno koguo ni turenda riu twaririe maundu maya tutekuhitha nugetha tumiririe andu mage na kindu twitaga na githungu resilience tareke njurie ndagitari nigetha mundu eite ri hakiri ko ikinyete ku ni kurwarai kana ni gukora gwakiona ndari na undu ungi arona mbere ke twari uhoro wa tombo tondu ru hakiri ndirutaga wira no mundu wina hakiri ndi kuhuthira hakiri guthuthuria maundu na gutua matua riu ugikinya ni kwiyuraga tombo waku koragwo thukanite piu gathi mugaru ati nduri undu ungi urona na thiini witu ri ni turi pati itu yendaga kwinina na kunina aria angi yes riu pati yo ingikinya we ikugaruruke negarurukaga muno wakinya muico waku ni ukwiruta moyo ginya we na niri twaneciria ati no one point ringi muturire-ini waku ukauga he kabani itangiri moyo nima githinji no riu ri kaundu kau gatikara riu kwi mundu kaundu kau gaikaraga gatirehera gagatinda gaikarite hau mundu ucio finally negwa gatiriri undu ni ngukiurikia na hende yo ri meciria wa njira mathombocanite ri iyo no tumite ni hakiri ni ndwaru ni kurwara na nikio amwe ni tukinyite handu ha gwitikira agikorwo mundu fiu ni atindaga akiuga ni ekwiyuraga ni ageretie ginya kwiyuraga maita maigana ona
na mukona ni areka maundu ma kuhatarisha muturire wake yukora mundu ni areikia muturire wake handu hatikaini ringi okorwo ni ngari wa muhe ukaigua uria atwarithio ni igwithanirio maita maingi muno okorwo ni kunyua riria anyuire biu arathi gukuruma niguo aroya ngari maundu mau uguo ni twagirwo ni kurora kana okorwo ni haro we ndarenda kurua nginya haro ya moko arenda kurua na indo na banga naki umenye mundu ucio uroya banga kana mucinga kana gikombe ya guikiria kana akagutha TV teyo umenye ndakoragwo sawa na ndakoragwo aregete nginya gukua tondu na kuraga na ti undu munene ndagitari hindi itu ri ingathire njire nyina amuro kinya na amuro ni mami ndimire ni ngwita njiraga ya mukwa na ici mundu ekore ne kwita ri na ni twamenyerete othe ni maugaga undu umwe tha ici mwana angikura ni ekwita kana mundu uyu ni ekwita what should you do no riu uria ciana citu ihana itihana ta ithui maundu maria twagereire turi anini ona turi agima ni maritu muno ati ona mwe wiraga andu kaigwa mundu agakwira is too traumatic agakwira kiundu kiu uranjira nini kireka atia ni kirahahura ciana cia riu tiguo ihana uramwira undu agakuo guo amwira niguo na nikio urona makiingira ngurubu iria tuigaga ni tangananie tondu kaundu karia rerwo we ndari na resilience kana uthuthuria uri twakoragwo naguo aciari itu nao ni mahuthagira ni maikaraga na ithui taririkana time ira waikarire na mamu wanyu oi maundu maku mothe niguo tondu atumia ingi aria mari aciari itu mari housewives ni maikaraga mici ni matui ona ni mamenyaga kana ga kuhurwo muno na gatari ga kuhurwo muno no riu tha ici ri ni aciari igana maraikara na ciana ciao ithuothe twi mawira-ini koguo na ciana citu tuticio ona andu aria nie ndirauga moi ciana citu ni arimu koguo korwo arimu nio mahota kuheo skills ino ya guidance and counseling maheo na ningenagio muno ni mwarimu uria wa Kiriko Girls tondu rimwe kana kenda kwiruta moyo kurire onire ni twahota kuhandukia icio tutura tuthomithagia arimu gwake Our Lady of Fatima kuria Kiriko Gatundu North Mrs Keiru ni ageragia muno tondu anjiraga riu ndirenda guhe men riu nao maraingira training ya mental health in schools nigetha makamenya ku identify ciana iria cina mathi na mwana akenaga muno githinjire ke ngwire riria wona moka twaria nao thiini wa counseling wa munyito guo akamenya hi ni wa mu understand turagia korwo muciari ahota ku understand mwana ugu haya kiuria kia mucio nigetha tucoke tukerere aciangi nao aria matigwo tondu aimwe ni kwiraga ndikoragwo muciari aki expect mwana ake no yurage njira nyingi iria andu mareruta nacio muoyo imwe cinginya ciina magigi ukona mundu cio nginya ni arethe angi ni mareguthithia ngari angi ni marecuria angi ni mareikia rui angi ni maranyua ndawa maundu kwigereria mwana ke mugore we cinire unaona muciari ucio no ndonire muciari wake na hinya na niguthio na mbere gikwiraga we umiririe na mugo muno gutiri undu tonwo thino na nona gakirio kana gake gaka kamwana gakiri na very big prospects riu ndirenda urori ni ndirenda ni njo nduru rajuria tugwika atia no ni wega tumenye atiriri ati mathina maingi mari andu maragerera bururi wa Kenya thirikari itu no ihote na makiria muno ithu tungicoka unduire witu uria wakoragwo Njoroge no amenya ko wina thina nginya ni jirani ni neighbor ona negwaga ni ndakora Njoroge ikarite na hari uguo ethikeire nona eguikarite o umuthi ni urashugurika na mundu na nikio uraigwa maundu mena magigire tukinyete ruraya ndakwira mundu ni egukwira nyumba na ndamenyeke ni ekugia maundu me magigi mucie mwambairie kuga twakoragwo twiku taru he guka witu ndirende anko witu ndirendete muno na ni ndaturanjuragia ciuria cia mucio ucio riu tigari u ni ndi resilient ri ndabanga mathiko make wega na nda athi kanitha ndoto ni ari mundu wa kanitha twamuthika athikuririo thaa 9 cia utuku agitwaro kuria itoe nginya umuthi uyu na tondu nie ndire wa mucio ucio maitu ni kuhika akihikirio ni baba ona ni twaumire riu no wikaririo gwire mwathani atiriri maundu mamwe deal namo mara matari moko-ini no ru kwi mundu thaici njui twitainwo nao mbari citu matari magia thayo kuma guka anko athikurio umwari guka wao aria athikuririo agitwaro na niki haro ici cia migunda nini na nika mugunda kanini muno no ringi ni kirumi mundu ekurehera ciana ciake kana ni kirumi ugucoka urehere family yaku tondu ugikuyu ndugathira haya wakamira tuthiite what we need to do na nginya aria matigitwo ni endo ona njira ya gikuo gia kwiruta muoyo ri reke ndiuria atiriri he mundu ranyarekera message akanjira atiri ni nginyete muico tondu ndirafutirwo wira kana ndafutirwo wira kuma hindi ya covid maundu makwa matikoretwo magithi wega
wega na ndina maroni marandengeria riu ndirarora ndacotheria mwena uyu ndacotheria mwena uyu ngona gutiri kindu ndina kio na gutiri nduhana ona riu we magiuka magucurie nduri kindu ngioneka ona ingiendio ndingeta na hau niho ndirenda kuingira njugi atiriri gwi kindu gitagwo safety net taru UK iyo ndirariri na America tondu hindi yo ya covid uguo ni mehariirie ri wonaga o muci uraheo giriki ndora ngiri imwe good tajira icio tungitugana kindu cia Kenya niki nugetha ndugatuike ni ukwaga gia kuria ni ukwaga gia kwihumba twi hamwe no gikorwo wena karoni githi ndugukiona kindu gia kuriha na ingi ni thirikari ni yamenyire uri ngirihira nginya amwe mathiri tondu kuu ni moaine kuu makoragwo moe taru mangioya list yaku ni mekumenya niki ukoragwo nakio guku Kenya I hope ni gukugaruruka uguo turirwo ati kutikana tuike mundu urakoma nja tondu ruraya mundu othe ukomaga nja akoragwo aregete uria thirikari irenda ikamuhe ha guikara ha kuria makorwo nginya na voucher ya kugira irio handu makorwo nginya na tubesa maheagwo no mundu uri utekwenda gukorwo wirunguru wa wathori niwe wonaga thiite street ini nguhoya Kenya ikinye hau tondu ndigukuhenia githiji andu aria thaa ici niona ndiri ndahoyo mbeca ni andu ingi turia hoetwo na mundu akwenda covid exactly nginya 50 ni kana mwana agakwira ndirega kuria thiku ithano nie githiji ndina cio ndingirega no ru no nawe wi muheani ni urathi ukahihinyiririka onawe ugathina twi hamwe riu ucoke urore thaa ici maundu uria mathukite na makaingiha taru ciana citu ni irakirwo no iheo mawira ruraya na ni mameku no taru thirikari ri ni yagirwo ni ku facilitate muno ciana cia thini ukuruta kona mutiriki kuhoria pepa wake utakiri no kakorwo thirikari ya utakurora mbeca ici honestly imwe ni njikaraga uguo ngera andu ni no uke wethe one ni kindi nakio wone ndiri by the way ona wone hana haria njikaraga I live in a very simple place no ni njiraga Ngai muthenya wa mithenya ciana iria heithitie hope in life andu aria heithitie hope in life ni ndiri gikino kingi ngoragwo njetereire ta kiu ona taru njonaga andu magiikaga na maundu manene na ni hoyaga muno andu ameitaga ni atongoria itu ati they are leading us ni marato influence to positivity niki ureka especially kuri andu aya so desperate to the statistics ungeigua ati we korwo we mutongoria MCA we senator we governor even the president of this nation ati gwaku kurakuone andu igana ana per day na ni statistics cirabururukio guo mitandao-ini magatheti ni na kuria kungi ona riu gatheti yari uhoro wa urefi tondu andu ingi aria marebaga masikini reke ngikwire that is also another highway to suicidal ideations tondu njohi nawe thie hotometie meciria mundu ucio gakinya handu aiguaga ari ona ihoru na ihoru nikio iguaga ingi makiuga mathi kuhingura roko tondu araigua kiundu kihorokeire na ki agacoko hari ate igwega no ngimurora na ikeno fake koguo na namba eno turerwo nene iranyua njohi ri twagiru ni kumeciria na njira ya magegania na ni ndirakena ni maundu maria ndirakiona Dorcas akimeka na ningenaga muno warigathi tondu ni ndironire ni maneikarire kiandu tu tondu nikuo nie ngigikarite muno tondu augira haria twatahaga mathima na ciura ndirona ni maniguo ndukandete no ithina irima-ini ri no na ciure kendekie ithe matirero ni marutwo kuria kwa njohi nie ni ndiraheo maheo sustainable income generating projects tondu mundu ucio na wa mwika wega tondu tumonaga mauma rihabu aga kaundu kangie gwika mundu ucio no aricokerera ugatuika mbeca iria ciothe uhororeire in the project ya rehabilitation ni ciake ni cia buri tondu kaundu kare gatithiraga uguo raithi no angeiguo busy taruri no hoe taru ruraya maigagwo nginya miaka 6 igatuika ni tajera no part of it ni yacenjio yatuika rehabilitation mundu ucio agathi akiuma kuu ni mundu uteithitio njohi yothe kana dawa yothe ya kurefia mwiri ni yathira koguo riria kuma njari mundu ucio ndari na toxicity ona angiko toxicology test ndaroneke na ki dawa ya kurefia kana njohi iyo na riu ni nguhoya twicirie korwo njera citu cia thi cieketwo uguo igukorwo ati kuu niko tugukorwo na rehabilitation njega to nugetha andu ingi aya tuge ukora uici munini makorwo andu acio tio turakorwo tukiiga njera uyu wirima riri aranjira nginya na thiri ri ngiraigua tangiura tukumwika atia riu toyo ri aratake meha no anyita arata mundu ndirakwira agiko ni rono ria turacanga mitandao-ini ni rono ria andu baracanga ona macangaga gukira tene ndikanonete riu Maria rejete uhoro wa guteithania uyu aratake meha
na nĩ ngũhoya athuri makĩria mũno tondũ nĩ inyuĩ mũhotomagwo mũno. Ithuĩ atumia nĩ tũteithanagia by the way kũrĩa Kĩngumbatũ. Koguo nĩ ngũhoya mũno athuri menyanĩrĩrai. Ũngĩona nĩ ũrona mũthuri fulani ndwĩrĩga kũmuona ta mwethe. Ũngĩona mũthuri fulani nderĩga gũka harĩa buroti mũtiĩrĩga kwaranĩria nginya na thimũ ta mwethe. Tondũ namba nene ya andũ arĩa merutaga muoyo by the way ti atumia kana airĩtu nĩ anake na athuri. Hakĩũria kĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũkwĩrwo nĩ mwana kana mũndũ wendete na njĩra ya kwĩhita. Nĩma. How do we handle such pain? Ũndũ wa mbere rĩ nĩ gwĩtĩkĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie maũndũ mau mothe ndauga kũgirĩrĩria nĩ gwĩtĩkĩra. Tondũ gĩkuũ gĩgũgĩũka nĩgĩo. Kwanja ũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩna igweta kana wĩ mũndũ mũnene mũno society rĩngĩ nginya wĩ pastor mwana akwĩtĩte nĩ ũremagwo nginya nĩ ũrigagwo kwĩra andũ atĩ na rĩngĩ kwanja wĩ mũtarani. Ũkiuga atĩa we ũramera atĩa mekuga no na no gũtũtara you don't na nĩkĩo rĩu ta ithuĩ rĩ tarĩu arutwo akwa Nazarene rĩ nĩ ndĩramathomithagia ira hwaĩ-inĩ professional ethics tondũ most of our programs nĩ online rĩngĩ me mabũrũri nginya manja. Nĩ ndĩrameraga mũtũrĩre wanyu mwĩharĩrie ũkorwo wĩ mũtũrĩre mũkunde mũkunderu onawe wagukorwo ũtarĩ mũkunderu wĩgũkinya haha ona ũngĩthiĩ wĩhithĩte atĩa thau ndĩrenda kũcumbukia ndĩhithĩte ũguo very casually kona mũndũ nĩoka kũngeithia ndĩhithĩte no ndaria nĩ amenya mũgambo na nĩndamũgeithia andũ a wĩmũrĩrie kũrĩa Motherland Butchery nĩ mwakena na marakĩnjirie na kamau nĩ mũmakenagia mũno na ndĩrakĩmera agĩkorwo ũguo nĩguo Inooro mwĩkaga rĩ mũtikĩmerage kaingĩ na kaingĩ nĩ mwagĩtũmaga messages. Nĩ ngwenda ngwĩre gĩthĩnji korwo thirikari itũ no yende mama no tũnyihie marauga atĩ mekũ reduce suicide rate by 20% 2026 tũgagĩkorwo wa mĩaka igana tũtige kuga ũguo ndĩrakwĩra no tũgirĩrĩrie na ngũtũra njugaga rĩngĩ na rĩngĩ tarĩu ndĩrecirĩtie bodi itũ nĩ yambia wĩra ya counselors na psychologists tondũ rĩu kila mũtu nake areita counselor mũndũ ũrekire diploma the other day areitwo taniĩ arĩa angĩ nĩ maheirwo doctorate honorary na nĩwe doctorate honorary ndwagĩrĩirwo nĩ kwandĩka nĩ gwĩtwo wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ andũ no ndwagĩrĩirwo nĩ kũmĩandĩka tondũ you have not earned it you have been honored. Koguo nginya andũ aingĩ nĩ marathi makahenio nĩ andũ matarĩ athomu andũ matarahota kũruta wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Koguo gakona matirĩ na faith na counselors okona kuo nĩ kanitha wonaga ikiandĩkwo hingo ciothe for counseling and prayers. Tarĩu niĩ kanitha iria njũĩ nĩ cirĩ andũ mathomeire ndũngĩrigwo nĩ ona makĩaria harĩa atungatĩri nĩ menyaga ũrĩa mũtungatĩri nĩ athomeire counseling ũrĩa mũtungatĩri no ahote gũthuthuria maũndũ ma meciria tondũ nakuo kanitha nĩ tũkwenda tũmenye atĩ mũndũ wothe akĩingĩra mũrango wa kanitha Sunday kana arĩa mathiaga Saturday akoragwo agĩetha he kĩrĩa akoragwo agĩetha ena mahoro make no rĩrĩa oka kũu rĩ mũrĩmenya atĩa mũndũ wĩna mental illness mũndũ wĩna ũhotometwo nĩ meciria na ũrĩa ũretha moyo tondũ kaingĩ ũritũ wa meciria rĩ mũndũ aigaga nĩ handũ hana harandura hakuna ndũĩ hatirĩ ona ingĩ mamenyaga rĩngĩ wĩna thĩna mona tarĩu tuoka kwaria haha no aiguaga arenda gũkua aiguaga ena ihoru rĩtarathira aiguaga ena marakara akarakara o rĩmwe akaigua nĩ arũire akaigua nĩ araigua mũndũ ũtarĩ na mĩbango ena wasiwasi no ndaramenya nĩ arwarire. Haya rĩu ũyũ ũtigĩtwo nĩ wanjĩra rĩambe ambetĩkire nĩ gwĩtĩkĩra agwo mwana waku nĩ aitire mũndũ wanyu nĩ aitire mũndũ wendete na ta family mwambe mwendane ti kuonanĩrĩria ciara na mũndũ nĩ athi umenye we nĩ ahĩtũkire nĩ ahurũkire tondũ kĩrĩa ekwendaga rĩ nĩ ũhurũko wa tene na tene akauga mathĩna makwa nĩ makinya mũi kũrĩkia kũhurũka rĩ mũmenye nĩ ahurũka no inyuĩ mwatigwo rĩ nĩ wega kwĩyũria ciũria na nĩ ngũhoya mũno mũciĩ ũrĩa andũ maneruta muoyo tigai gũtinda mũkĩmorota tondũ nawe ndũĩ gwaku rũciũ gũgakia atĩa. Koguo nĩ ngũhoya ona andũ acio maheo support nĩ tondũ nĩ wonaga andũ makĩmoneria kũrĩa nĩkuo meitaga na mũciĩ ũcio kĩrĩa ũngĩbatara mũno nĩ kũheo services cia mental health na nĩgetha mahote kwĩrũgamia na mangĩhota kwĩrũgamia rĩ tũrĩaragia tarĩ rũgano nĩ ng'ania witũ ĩitĩire muoyo haha nĩ ng'ania witũ ĩrutĩire muoyo haha na kĩrĩa gĩatũmire ĩrute muoyo na nĩ ngwenda kwĩra nginya aciari na ũreke njuge ũguo andũ arĩa maroneka nĩ mũĩ ũhoro ũcio tũtaratinda tũkĩaria thikũ ici ũhoro wa hũra ũmwe ũngĩrora andũ arĩa merutaga muoyo mũno nĩ arĩa me mwena ũcio wa hũra ũmwe gũkĩra arĩa rĩu twĩtaga heterosexual na nĩkĩ nĩ tondũ maũndũ maingĩ ma magigi me thĩinĩ wa family. Koguo nĩ wega andũ metĩkĩre atĩ twĩna mathĩna maingĩ twĩtĩkĩre ithuo
ithuothe kuma inyue heani mohoro tugithie kuria macukuru-ini miciĩ-inĩ itu na thirikari na nugetha tukire twikio kaundu. Thengi muno Kamau nigo maundu maria turarĩrĩria gutikoja kindu kiru atarengi mundu ni mutungatiri mundu ni munene muno mwana wake erutite muoyo kana mundu wekaine kana maundu tamacio kana ona we ukeruta muoyo mone maundu maragia andu mweri Tuesday ciothe ni gucirora tuko tukeria maundu mogi hora akuruta muno kono kiuria kwi ndagitari ringi gukite hau ciuria ci haha ndagitari ndukiambe ugeithike ndageithika Kamau na wega no wagenia urarira Laikipia Laikipia okay riu ri hena mundu ragwa atiriri ena mwana wa mwanake mwanake uyu ri araigwa tangeyuraga tondu ithe ni amuigireire kigenyo ithe mumuciari tondu ithe ni endaga maiye na muriu mugunda wene mwanake akirega riu ithe akigirira muriu ati ne muici nono ria ungi mugibanga undu na mundu riu mwana uyu araigwa tangeyuraga ungimutara tu ciagirwo ni kuono counselor in fact acio mahe namba itu na kono ngikimiheana niguo nugetha ona ni tumaragirie na thimu agikorwo ekuraihu ni tondu agikorwo we wendagwo wike uru na ni waregireri we agirwo ni kwirugamia ti no arugama nama tondu andu aingi ni mekagwo maundu mau na ngwenda kwira mwanake ucio kugarurukwo ni kwao itagwo betrayal na githungu andu magarurukagwo muno nduke tukuhe horo no ni ngwenda ngwiri atiriri hau hagukinyitie ni tondu ingi ni wehokete baba wanyu muno ingi ndweciritie no agwike maundu ta mau no niguo kuhana no ni wega ateithike ucio ngi nake ri ni graduate who lost his job due to alcoholism. Runi mutumia wake watuma tondu he's now more depressed because akona loan ya 4 million ya bank. Mundu ucio ni urathumbura nginya mutumia wake tondu no igwa wira ni waga na runi ni ruo ruru bengi ni ramudai riu akakore na meciria matari marungiriru gwenda kumera atiriri na ni turi twoka kwaria ha horo wa maruni ma bengi na ni gwenda andu maincuage maruni mao ukioya runi umwita runene uguo no undu ungi ni atiriri agikorwo ndari kindu ri ni ame ru bengi ngikimutwara ku no imurage gutire by the way ndingimuraga ta we umiririe tondu nduri thaici cia kuriha na mwaranirie na bengi rio kagea indo ni ukaria no ru nduri kindu ngiria tiga kumaka na gwenda wicirie uhoro wa ku live one day at a time tondu twiciragia uhoro wa maro ucio tukaremwo ni guikara umuthi tugeciria maria mahitukire tukaremwo ni guikara umuthi njetekeria giki kia mwisho wa githinji ni mundu urauga atinda akigwa baba wao agithirete ni nyina akimwira ni akumuraga riu nona iyo ni hahu na riu hau uhoro wa hahu icio ri ti njega ni tukwenda riu nyumba kumi ikorwe kiruta wira Kamau na ni tukwenda andu acio makahota kuripotaga gwa cifu maundu mo marekika kana mutongoria uria twitaga barozi wa nyumba kumi na acio ni utugaga atiriri moe namba citu tondu na riria amwe matari mbeca ni tuteithagia through foundation itu namba itu ni 0722 367619 0722 367619 na andu aria me haria Thika na Murang'a na kuria kungi ona ni mauma kuraihu tukoragwo haria Thika tutihithaga haria uguo main bus station ri ugikuruka haria he Imara hardware ya Mr Kamata muthuri nyendete muno ni guikarania miaka mingi ri twi hau gorofa ya gatatu na twi opposite kanini haraka wholesalers ni tugaga moke tondu amwe matiri mbeca Kamau tondu riu ni kunyona ithaa riri ni ngiri cigana riu ri ucio ti mucara wa mundu mwe thiini wa Kenya koguo nderire Ngai andeithie ni tukona foundation kondi tugia na atarani merutagira matiri hagwo ni kwirutira na tugaga ndugoke gutuhenia Kamau agiuka ri nguburango rira mbeca no hata kuriha no ri otariri ni tumoyaga nginya macukuru tondu kuria mamandikagirwo ni arimu ndugacoke guku utari na session ithano warora muciari nginya fees ndekite atia ndonete thank you muno atiriri Dr Susan twakena muno ndawatikira guka na thank you mundu mothe ma suicide mweri wa suicide tukageria kwihoka ati uti mundu ungi ukwiruta muoyo ni akuumiriria nginya mathina maria meko to gutire mathina marithira nima njitikiria ndume Kamau kundu Kamau ndenda gutuma gwa Kenya Power andu aria maikaraga matura ma Ngoigwa arigwa Ngoigwa gwikuruka uguo nginya kundu ma Poromoko kuma Friday matire thitima
ngoigwa ginya maporomoko kuu nĩ thĩka ĩkũ nĩ thĩka ĩrĩ neighbors matirĩ thitima maraikara ũguo makoria atĩrĩrĩ tũrĩ aũ moria makerwo atĩ he mũtĩ wagũire mbura yaura no nĩkana mbura yaurire Friday na Thursday atĩ angĩkĩgwĩra anga transformer ngakĩ kaĩ thikũ ithano waĩciraga no na hau nĩho ndĩrauga ũhoro wa ũtongoria na Kamau he mũtumia mũrata wakwa mũno etagwo Anne Wanjiku auga Sunday ũkamũthakĩra rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Stuka Stuka nĩ rwa rũgwĩti wa Njeri rugaga atĩrĩrĩ aragia ũhoro wa gũkũra no tũgakũra gũkũra nĩkũ rukaino ndĩ nyũmba itangĩhota Rĩithĩ Wanjiku akenete mũno. Asante, thank you. Asante sana. Basi. Muko vijana wangapi?